Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Kinyua wa Cira na ndĩ mũruti wĩra gũkũ kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa Rush Kenya. Wĩra witũ mũnene nĩ kuonania iheo cia andũ arĩa marĩ wathe wa kĩmeciria, na ũguo nĩ tũkoragwo tũgĩtungatĩra andũ agima arĩa mena wathe wa kĩmeciria, no tũrĩ rũhonge rũheaga motungata mwanya mwanya ciana nini iria cina mawathe ma mĩthemba tofauti tofauti. Ũmũthĩ ngwanjĩtie na kuga nĩ mũthenya mũnene nĩ tondũ nĩ tũratwarithia baithikiri ta ũrĩa mũrona, twĩna baithikiri hana twĩbangĩte biũ, twĩna campaign tũreta stretching our limits, na stretching our limits nĩ campaign ĩratũteithia gũcaria mbeca, na target itũ nĩ gũcaria ciringi mirioni 4, na mũndũ no orie tũracaria mbeca icio nĩkĩ. Ciringi mirioni 4 cigũtũteithia kũgũra ndawa nĩ tondũ wa tabarĩra cia gũthondeka cia kũrehe ũrigitani kũrĩ andũ agima arĩa marĩ wathe wa kĩmeciria, na ciana hakuhĩ 800 iria citungatagĩrwo nĩ rũhonge rwa outreach thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ gitũ kĩa Rush Kenya. Wa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gũthondeka fitness center ĩrĩa ĩngĩhota gũteithia andũ aitũ makorwo magĩikara mũtũrĩre active, nĩ tondũ kuma rĩrĩa corona yokire matihotaga gũkorwo magĩthiĩ gym nĩ tondũ nĩ kũgirĩtio gũkorwo andũ magĩtangamana, na nĩ tondũ wa immunity ciao gũkorwo cirĩ thĩ, marĩ hatari-inĩ nene gũkĩra andũ arĩa angĩ ya nginya kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Koguo tũkona he bata gũkorwo marĩ na mũtũrĩre active marĩ o gũkũ gwitũ thĩinĩ wa kĩũngano gitũ kĩa Rush Kenya. Na wagatatũ nĩ kũgeria gũthondeka ngari citũ na gũkũ gwitũ nĩgetha andũ arĩa mena wathe kana nĩ mwĩrĩ physically kana hihi nĩ meciria makorwo no mahote kũingĩra ngari-inĩ citũ kuma nginya harĩa hangĩ na njĩra ya ũhũthũ makĩria. Ũguo mbeca icio andũ magũkorwo magĩtũhe o kilomita ciringi 100 cigũkorwo igĩtũteithia gũthondeka tabarĩra icio ndaria ũhoro wacio. Na mũndũ no orie ũtwarithia wa baithikiri rĩ, ũranyitana atĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ? No tuge gũtwarithia baithikiri nĩ gũteithagia mũno thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, gũtũma thakame ĩcere mwĩrĩ, gũtũma mũndũ acine maguta mwĩrĩ-inĩ, na ũguo agakorwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo tũcarĩtie ũhoro wa gũtwarithia baithikiri, nĩ tondũ tiga kũrehe ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa Rush, nginya mũndũ ũngĩ wothe ũrĩa ũratũjoin in this campaign agatwarithia baithikiri, nĩ tũrenda kũmuonereria atĩ no aikare life kana mũtũrĩre wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ kumana na gwĩka mazoezi na gũtwarithia baithikiri. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Rachel wa Ngui wa Gacago, na ndĩ mũruti wĩra gũkũ Rush Kenya, na ona ndĩ o mũruti wĩra gũkũ Rush Kenya nĩ ndĩ ũrata wa hakuhĩ na arata akwa arĩa mena mawathe ma kĩmeciria. Na rĩrĩa ndaiguire atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithia maithikiri nĩgetha gwetha mbia cia ndawa cia gũthondeka fitness center itũ na gũthondeka ngari citũ nĩgetha cihote gũkaribisha andũ arĩa othe mena mawathe, nĩ ndonire nĩ ihinda rĩega rĩa kũhota kwaria on their behalf nĩgetha twethe mbia mahote gũikara mũtũrĩre mwega. Na nĩ ndĩroria airĩtu arĩa othe mangĩenda gũthiĩ na ithuĩ, twĩna activity ĩngĩ mweri wa September. No mũtũrie, no ũrie ũke harĩa wabici citũ Boston